kuma ndoka guku ni nyondete Ngai kwenda twaturaga nawe wonaga ngoma kuma ndoka guku mutungatiri nyonete Ngai agika maundu manene twina woronaga maundu ma ndui wetigai uri mucio mwinaguo aini wacheni hiyo na wauma kuri andungataga thie na gitio Pastor Bull adoritie turi andu atano urenda guthutiria ngunani aria Ngai ahete hunjirie tha icio ikae njukire kunegena. Bwana Yesu asifiwe. Tutikigithanie uguo mwathani arogocwo. Nie ndarugama haha njitagwo Pst Ndegwa Bull ndi muhonoku Jesu ni mwathani unjagiria bypass na riria mwathani ahe kanya ngahunjiria Kameme TV na Wednesday ni ngakorwo kuu rikiratha rucini nigetha tuhinge mwaka uyu turi andu ogi na turi andu manoretwo meciria wega. Koguo ndi muhonoku unjagiria haria bypass wakinyo hau bypass hau stage turi hau rugongo na turacokeria Ngai ngatho ni undu wa gututwara hau. Mutungatiri ndarugama haha ni gitio kia muiritu uyu ndimwitaga my younger sister tondu niguo kuri na zipi tutinamenyanira 44 Reverend Harrison na niguti atungatiri othe meguku muno ndinoka kuhunjia ndoka tu kwaria ciugo nini cia gitio kiria njui zipi na maundu tumeri tukoretwo tukere na zipi gwera kwamba kuga uu riria riothe Ngai arenda gutwara mundu haraihu ni atigaga ni amugereria mwaki-ini uria uiganaine na kuria arenda gugutwara. Bwana sifiwe. No ugikona Ngai aguikia mwaki-ini aguikia tondu ni oi we wi cuma na wi dhahabu tondu plastic na maratathi matigeragio na mwaki. Bwana sifiwe. Ugikona Ngai akugeria na mwaki na ndarenda uhie ni oi nduri kiratathi na nduri plastic ugai ugikona waheo kamwaki kanini Ngai ni amenyaga wi wa plastic hari undu ungimondoka riu ndakugeragia muno na thengio mufia huria mufia ruhi rwega tondu mufia wira onu ni ndabetie mbere yaku na hau na ni wira muritu tondu niwe ndagukenia mwene igongona na macambiki na aini na atungatiri na mwene horo na andu a mbica riu ukarigwo kwambiriria gukenia u ukiuge otoria Jeni Muthoni augire atiriri ndingihota gukenia andu othe reke ngenie Ngai tondu wageria gatia ndarugama hajarie ciugo cia zipi na twanaria nake na riria turaritie nake ria muico akuite ngoro akauga ati ni anoga ni igongona riri ngumwira zipi ni weka wega tondu mundu wothe uthiaga kunene no nginya anogio ni undu urekaga aiko nduri wanogio ni undu ucio wendaga gwika muturire-ini then umenye urutaga wira wa wana kindu kimwe gia gutuma umenye ni urathie kunene ni kuigua undu ucio ureka ni wa kunogia tondu undu uria wothe ureka thiini wa muturire uyu mundu gwitwora tharo ungigeka undu uiganaine na energy yaku then umenye undu ucio ni munini ni undu ungikwo ni mundu wothe no ndabacirire ugeka undu igue this is beyond my ability and my energy then umenye riu he handu rathie mukirauga ameni na mwareka kuga ameni no nguga riria turarire na zipi mutungatiri riria zipi sawa ngurenda kunjira njehere haha ningi riria turarire na zipi mutungatiri na ngwire ona ko tutie twacemania na no ngugira haha tondu ndikiri kindu ndiragitigira ni ndamuririe zipi no kurathima igongona riaku akinjira ni ndi mutungatiri wakwa ona korwo aini matimui uria urugamite na nie matuko makwa mothe ona kungigoka u mutungatiri wakwa niwe ukandathima koguo ndinoka kurathima igongona ndoka tu okwaria hurirai zipi na mutungatiri ruhi rwega na muhurire zipi ruhi rwega ni gutambura mutungatiri wake twina kamutugo ka aini gatunyitite andu a Ngai Reverend Harrison ungiathikire ciugo ici toni ndarutire rwimbo rwakwa na 207 koguo no njarie uhoro wa uini itegwitigira kwika mutugo kanyitite aini haria mathie mona
pastor ni amenyekana na ni akamarehera ngiri 30 kana 50 magatutiga Harrison na guku githoi ya 45 ukona bishop archdiocese archbishop ni worarathima tondu ni akarehe bia no ndimwire kirathimo kira kiheanagwo ni ndungata ya Ngai gitiko kiganani na bia. Pastor araririe uruto ndari acirika no wakwira ndire nie hunjagia kameme na inoro na kigoco every Tuesday na Facebook na TikTok. We unginjira ndire acirika kayacio hunjagiria rĩmbũri githĩ ti andũ kadakira akarado wa Ngai. Ngwendaga kwikira ciugo cia wira uria zipi ararutire na guti ni undu wa guteithia mutungatiri uyu ati andu aingi mundu wa barara ndenda kwa barara mutungatiri wake rimwe na ini turigagwo tuhoere mundu atia ni ukarigwa atiriri nyamboke ni uhoere mundu muikare nake ahe muthinie tondu atonga onora muhunjiirie umuonaga na mundu ungi wonagwo media ini ukarigwa atiriri mundu ona tutuire nake ha riri arathiaga thina nginya atari gia kuria ri nginya akihingirwo nyumba ri riu ni ndenjia kuga atiri Pastor Bull is my pastor ni andungateire we tigori munie ndigutungateire na nie ni ndiraregire mutungatiri gwetagwo ni andu father ati dad unyone Facebook ujete dad I'm not your dad thiwete pastor ucio wakwa nyugecagia ukurerete your dad ucio niwe your dad nie ndi pastor na umenye uguo ujwe taoni ndukandue pastor celeb to ndatuika celeb ujete your dad I'm not your dad. Tariu ni hadi na san na ndi na ndoto no mwe dasani yakwa na ndota ndematigire na ha bypass amwe moya nduthi akimainuka maguru riria Ngai akamambararia riu acio nio sans na ndota akwa. Hothea ndukana t-shirt never try that at home ati ukiunjire dad ndambarario thaici akondura ndambura thaici itari mwambararie never try that tukahingica na take never try that at home. Zipi Ngai ya kurathime this is your mother this is your cover Ngai twaro kurathima nawe ni ukona uria Ngai agugwika ni undu wa gutia maguta maya tondu ainina muthie mumere ni ndauga uguo hii tabia unatoka kwa pastor wako sababu ni wa mahutini ndangikurehera makiria ma 2,000 actually reke ndimwire na ndigũikara ha mutungatiri pastor waku ndwagĩire kumwita ta mugeni thiini wa lounge yaku pastor waku akurehagira maguta ma Ngai wenda agenithio wete ahoria biashara ta engineer those are the people to bring money for you. Pastor waku ni wa gukurehera kirathimo period ona mwarakara mutiukaga guguo no njari uria ngwenda hatiri mundu ngurucinie pastor waku ni pastor wa gukwekira thimo wenda ageni wethe andu ayaki na pastor waku ono tari celeb ona toikaine akwahunjagiria andu 5 ithuĩ ni ithuĩ tutuaga andu celeb kwa Ngai mutungatiri uhunjagiria andu 5,000 na uhunjagiria andu 5 othe ni ndungata cia Ngai na riria magakinya kwa Ngai makero welcome home my faithful servant you have done your work. Kwa Ngai gutigakorwo my popular servant gutigakorwo bishop apostle ugakorwo my faithful servant zipi Ngai arokurathima na agutware kuraihu ni gutambura ndungata ya Ngai agokona agakwaria agatinda haha tugatia maguta make na nie ndingiguitiriria maguta ona kana nguigirire guoko ni tondu ni utite ndungata ya Ngai nawe yaturia maru maisha maku no megucenjia no turi otwaranite nake reke andu mathiururuke manoga tondu mundu agicoka kuma kanitha atigaga arumana na atigaga amea hari arahunjagirio kuma ndoka guku ni nyondete Ngai kwenda twaturaga nawe wonaga ngoma kuma ndoka guku mutungatiri nyonete Ngai agika maundu manene twina woronaga maundu ma ndui wetiga yuri ucio mwina gwaini wacheni hiyo na wauma kuri andungataga thie na gitio Pastor Bull anduritie turi andu 5 urenda gututiria nguna ni aria Ngai ahete hunjirie tha icio ikae njukire kunegena ona inyua shirika Ngai akuhe ngari mutungatiri ucio wahoyaga na wotari gia kuria tigori mu wakuga hatie na security thie nayo hau ikururwo ni ciana riu nirio igai ririo kuriha ndungata ya Ngai yo yakuhoyagira utari kindu yoneke kwayo gupakitwo ngari ni mushirika tiga gwitwo guthie kurumira aria mena ngari na kwambia kitakuraba ugacoka hau utari kindu ni urimu ucio na riria waheo ni Ngai ngari ugathie kuga ati kuma ndoka guku ni nyonete Ngai wetiga urimu ni mahoya maria twakuhoire riria utari kindu
te Hosea ndimuonage kundu akiuga nie kuma ndoka guku ni nyonete Ngai tene uronaga ki Wanjakoya uronaga Wanjakoya watu waache ujinga heshimu huyo mchungaji amesimama na wewe when you did not have anything na ndimwire tondu nie gutire mundu ngiuga ni wiru tondu nie gutire ndamwira nginya Wednesday ndikameme na nie ndietagwo ngariha andu metagwo makariha nie Ngai ahingurire murango thiaga gwibanga ngathie kigoco actually na tigwete na mutikague na uru nie ni kurega ndekaga kumwendetwo kurega guthie ngauga ona andu angi mahinguriro murango ucio meke atia koguo ndirari uguo ati ni wiru twi hamwe nie ni aini especially aini wenzangu na atungatiri tia mutungatiri ucio warugamire na werire utari kindu na onake no akene angiona ngari yo yukite karugama hau onako gutire ngari onako ndari ngari akuhoire atari ngari na he kiugo ndiraugire na no ngucokera nigetha njite mutungatiri ndarikia kwaria horo wa zipi ndiraugire ati na ithu atungatiri Pst Bull eho Hosea njoka gwakwa ni ndige kwigana ati ni murakiona uria arugamite ungihikia mutumia wina ciana ngima ithomete nginya university na hena karani na hena ungi pilot ti utindo kiuga tumesomesha watoto si nyinyi mmesomesha warehero ciana ngima tiga wana uga ni pilot no ni mutumia uthomithitie tuheshimu hata wale wengine ona atungatiri taya matoenekaga ni tumatie na tumekirire ona ini mugacoka mwakora ati tondu ti Pst Bull kana uria muyu urahunjia mukaumururuka inyuothe mugaikuruka hathi kunyua cai tondu ti ng'ani urahunjia wacha tuheshimu hata hawa kwi maguta makuite ucio witiaga nake ta Pst Bull atari ira ucio muriganitie Pst Bull ni aranegena muno. Am I speaking sense? Am I speaking sense? Mutikie hurero ya kone ndaria sense. Na niĩ ndire kundu gutwarwo na ndire nabata na muini oke athomage gwakwa. Actually riu niĩ ndietanaga mutigatinde mugiciria ati ndina ki. Niĩ njitaga kanda ingi tukathie tukaina nacio na hau cietagwa waru wa gataramona muticioi. Tukagoca Ngai. Umuthi gwitu tukanitha-ini kwahonoka mwanake muithiramu uratoire muithiramu. Aliniona we njira ni kanitha ri kwirega kuona mwanake muithiramu na aria maroka mikore no na ti crusade mureka muraruta ashirika kuma kuria kungi magoka guku kuu ni gutega ashirika ama ni aria uguthie bara uthio hunjirie arefi na mikora na mici yuke honoke gwaku kanitha-ini ni ndatiga kunegena zipi Ngai twaro kurathima zipi Ngai ni akoragwo gwikirite ministry ni uguo ni twarikia ndeto icio ndire na uru zipi Ngai ni akoragwo akuhete ministry nene muno ya gutungatira young people na ni kuria iritu aingi muno mana kurumira wananjita nginya ukandwara na guku ni ndora kanena ana guku mwiki na kukianda ugithi gutungatira andu nginya utoe na maundu maria maruo maria Ngai ana kugereria zipi anjui ndi mwiki na zipi anjui ndi mwiki na njitigirite tondu ndari celeb andu wa Ngai 2010 zipi anjitigirite ndari celeb mwiki gutiarikirikaga bwana asifiwe. Pst Bull akituka ni muhuthagia guku mwiki na ndadora kuringa ugu gitari maguru gutiahutikaga tondu ndawikaine uria mutari muona bwana asifiwe. Ndavaci hindi wari cukuru I've never seen that. This lady mutungatiri zipi ni anjui hindi yo nake anyaririkite na zipi ni mundu wi gitio na hari undu mwe ndiramwirire zipi Ngai tikagira uhitukira maundu macio mothe tondu ni kuri andu Ngai aigite ngoro ciao o nginya riria zipi ukarahuka andu acio matikona mumateithia tondu Ngai ahuthagira mundu nigetha ahutie mundu ungi. Nie ngwenda kumuhoya u nigetha njite zipi njoke ndehe mutungatiri haha support zipi mu support rugamai na ministry yake na ndiramwirire undu umwe ndiwe kane arebangire ugu ndamwite zipi na to Ngai ni akurathimite na nie ni ndiona school of hair dressing zipi school of fashion igiuka very soon turitigagira kuu kwina twana tatatu tura supportwo to orphans turia tuhinyiriirio ungithoma kanyamu gaka no wone maundu maria zipi ekirite hau and we are trusting God kamutangitikirania nani ati zipi no hote kuhingura cukuru ya guteithagia airitu aria mena thina koma empower mutikit akori munetikania nani uga yemeni zipi undu wa mwisho ndirakwirire tiga kugio ni ucerebu mundu ndatuikaga mundu na wa value ni gwikira post ikaraiko ni andu 5,000 ona yaraiko ni andu eri acio nio Ngai akwendaga maigwo renda kuga
mundu ndathiaga live ukona ati to wina andu magana matatu turitho riu ukeona wi wa bata nie thiaga nginya kena andu eri na ni njitagwo Ndegwa Bull na ndiendaga baby ngathie na ngahunjiria andu eri tondu nie ni njui value yakwa ti turitho kana likes kana shares. Ndi Ndegwa Bull mukiraikaga, ndi Ndegwa Bull mukinjitaga, ndi Ndegwa Bull ngiinaga na itekuina. We witambũrage uguo hana na kiu wina kio na witambũre no menye wi wa bata. Usitete hiyo maneno. Nderorerwa ni andu 5. Hao ndio Mungu alikuwa nataka niongee na wao. Ungeona wena zero thie mahoya ninge. Asha ninge I'm not encouraging mediocrity. Ti ninge ukoragwo nduri na mundu ateuge Pastor Bull atwirire no tari wirorerwo ni andu ta 30 50. At least somebody is watching what you are doing. Na ndukanetikire likes cia Facebook my sister. Itume wiire kana wihuthie. Ni akoragwo na andu 10,000 na we ndukorwo nginya we yanikage hau noi untuonagie noi uguo nigetha tuone ati nigetha ugie na likes ati nigetha boost your self confidence. You are who you are. Andu magikwendaga na matekwenda. Jesu ndari Facebook na ndari TikTok. Ona ndaugaga share and like. No muthe turugamite handu ndo wa Jesus Christ. Jesu ndakire cathedral ciana cia Ngai. Jesu ndetirwo bishop. Jesu ari Jesu, Jesus Christ the son of Nazareth. No muthe ni gutucokaniriria haha. We urati dogietwo ni ma Facebook na ma WhatsApp na ma TikTok manako. Believe in yourself the way you are. That is who you are. Na we etekio guo and that is your value. Akoni ndaria point horera Ngai rohero wega. Airetu age akorwe boruinago kwanyu kanitha-ini ni ruinwo kwanyu kanitha-ini tiga gutinda ugietha tangathi na guku ugage ati nie nguneana gaturume karia ndi nako mundu aneanaga kirie nako ukaneana gaturume guku ukaneana kameme gaturume inoro gaturume ndugugikaneana muno nawe gaturume gaka ni ugagikinya kindu matu-ini ona ni ugakinya gacunje ga gutumwa ri wa ithe witu tiga gukaneana uguo nawe ako muriganitie na dada mwiretia ukaneana ringi we nawe ni tinigetha wonekage ni mahurire inoro. My God, tugisemanie bypass yo haria tusemanagia. No, know your value, know who you are. Niona ingiaga gugetwo kameme na inoro ndithiaga ngaiga macini ciakwa na havara bypass na hau ndirahunjiria ngahunjiria hau hahonoka mundu umwe ucio niguo tungata wakwa. Niki inyue mutindaga mugiite maundu hurirai Ngai ruhiru wega. Zipi witu uria Ngai agwitite wike go and do it with confidence. Utego compete na mundu uriku aria mara support ni makamboni reke ma support we ona waga kamboni ici kamboni ciaku ujiraga nduri family ingi. These are your sisters and your brothers. Ukayemeni. These are your mothers and your fathers. These are your sisters, your daughters and sons. We na family nene muno mutihurire Ngai rohiro ya sense. Listen, we go kinya miaka 20. The family that you come from is not important as the family that comes from you. Jokere haugi kiria miaka 20. The family that you come from is not more important than the family that comes from you. What does it mean that the family that comes from you? The friends that you make, the associations that you make, the network that you build. That is the family. Na nikionyendete zipini kwenyihia. Zipidi kwenda kwaria ringi. Ngai akurathime. Ni igana marauga nituguthi na mbere na go support zipi. Rimwe twekaga launch iko imathombocenio. Launch ni kuga you have started. We have launched you. Ni kuga ni twaku launch ni wambiriria. Githe tiguo. Ni ndaigwa engineer uga ni makona kiama. Engineer ndukanoge guthi na mbere na go support muiritu uyu. Haria gutwita twire ha ni ndiranjia gacukuru. Mutungatiri tugathie tuhoe na twite anake monke. Turarekanire cukuru ya zipi. Ndiye kana gwetwo ZP College of Empowerment kana gwetwo atia. ZP uyu mwonaga niwe guthondeka nyamu icietagwo ndeto. Niwe guthondeka nyamu icietagwo njiki na mazipi nitagia tondu uthondekaga wiki riria ungitwitira airetu na ndirakwirire uthie kwa mutungatiri kana uke haria bypass nie nguhe kanitha na nguhe macini tondu ndiratwire hunjiirie horo andu a Ngai arahe kiwanja na ko ni kiarizi ni hindi ndiraka horo ndathia gwitana mucemanio ngerwo nyumba 10 ni maracemania riu hagiko ndina handu ri ithitio ke hau arehe airetu amarute guthondeka ndeto
tondu muiretu igana riaku withukumiire ni riega gukira 10,000 cia gutumirwo ni gathuri kene tondu igana riu riaku ni riri cama. Kanyumba gaku ga single room ukomaga ukahinga ni kega gukira ka muthuri wene. Na no example ndiraheana ni kega gukira ukomberwo ni ratharo tondu muthenya uria mukahitania agaturumithia kirori uguo ahate indo ciothe nginya wigi mutwe ni agakumunya. Koguo ni kaba umenye gwithukumira ciringi yaku bata. Ngai arokurathima zipi. We are going to support you. Please, niye ngororaga ngona Liz Wanyoike in the making. Niye ndikuona ne ndirakwirire, niye ndikuonaga na microphone ukihunjia. Na ndio no ramwirire microphone ino ina cama. Ngai, maya Ngai ndakinde mwire maundu maria mundu onagira ministry-ini. Ngai, kuhunjia guku nyamboke. No tukuhunjia to Ngai ni atwitire. No, let me tell you, zipi niye onoge kahunjia ni wega, no ni kuri ministry Ngai akuhete, empowering our girls and empowering our young men. Na githe mutu aire twela mwana interact na zipi agikwariria uiguaga ta nginya wanyua ndawa wahona. Wangapi wanaaminiana na mimi? Zipi akiongea tu na wewe no umenya aragia twa Kinyiri. Kwa kaitu gaitu tukamaketa tundu ni twahanikagira mundu na twahanikira mundu tukamaketa kada gaitu Ngai no acoka agateithia mundu tukanake andu makumenyere akwariria uguo mokaigua Ngai. Zipi, we are together with you, we are going to support you. Na ndukamake andu no mekwaria ona riu kuri mekuria aire Pst Bull niki na nie twaragia nake o muthenya ni kuga he kaundu kai wewe mundu rume kai nie ndi mundu rume nawe mundu rume andu matige ngoma tondu andu odige imarakara ni ndahorera. I honor Zipi, I honor her family. Nie ni ndimwe nake ni family yakwa, so ndaruga mahani gitio kira ndimuhete. With those many remarks, ndenda na gitio turehe Zipi nigetha tuhe speech yake tucoke turehe mutungatiri atuhe kirari.